Mirriam Wamuthungu ni aremetwo ni Kuhitha Kieha na maithori thutha wake gukorwo agicakaya gikuo kia muthuri wake na kuria aragikorwo agikimuririkana kuma riria agikorirwo akihuruka na kuria Mirriam agithiite mwena wa Facebook na gukorwo agigikira mbica cia muthuri wake na kuria akiugite the past year has been the longest 365 days for me as you are not by my side. May the afterlife be kind to you. An entire year has passed since you left us and moved on to the next life. Continue resting in peace, man of God, father of my kids, and the love of my life. You will always be remembered fondly. Mirriam Wamuthungu agikorirwo agikiaria ciugo ici akiuga mwaka ucio umuhetuku ukoretwo wi wa kieha muno makiria muturire-ini wake kuona kuma riria muthuri wake agikorirwo agikihuruka na guthie muturire-ini ucio ungi ndagikoretwo akiri mwena wake akiuga urakiri mwaka muritu muno na agikimwira agikorwo agikihuruka thayo the father kana ithe wa ciana ciake mwendwa wake na akiri mutungatiri kuona Pastor Muthungu akiri mutungatiri wa kanitha wa AIPCA na Mirriam Wamuthungu ni makiri na anniversary ya mwaka umwe kuma riria Pastor Muthungu agikorirwo agikihuruka anniversary iria igagikorwo gikika tariki 24 kiumia giki akiri muthenya wa Thursday na kuria atungatiri hamwe na ashirika a kanitha na kuria agikoragwo akihunjia kanitha wa AIPCA magikorwo magikungwira kana magikiririkana Pastor Muthungu kuma riria agikorirwo agikihuruka na Mirriam Wamuthungu o hau muthenya wa ira ni aragikorirwo agigita andu thiini wa igongona-ini ria Kuremwo kuria aragikorirwo akimoria magagiuka nigetha magagikorwo magikiririkana Pastor Muthungu makiri hamwe na ho mwena wa comment section andu ni mathi na mbere na gukiumiriria mundu gwitwo Mirriam Wamuthungu na kwa mwena wa comment section mundu gwitwo MC Jimmy Kajima akorwo agikiuga it's well, continue resting in peace, man of God, may God give me you more grace to continue taking good care of your kids. Na mundu gwitwo Wanja Asali mtoto wa Kiambu akorwo agikimwira it is well mama, Ngai ni ari ukaga kumurora nake Karaja 01 akorwo akimwira peace beyond human understanding be your portion. Karagwa Muraya Mr. Wonderful akorwo akimwira it's well my friend, Ngai arohonia ngoro yaku na twana twaku. Nake Mutheki Ngai wa Watoria akorwo agikimwira Ngai arokuheaga hinya na aguteithagie. Nake mundu gwitwo Wanjiko wa Gitonga akorwo akimwira hugs darling, praying for peace and comfort from God. Nake Kijo wa Njoro akorwo akimwira it is well, let Pastor Muthungu continue resting in peace. Nake mundu gwitwo Sam Praise akorwo akimwira Ngai ahe ngoro yaku thayo ona korwo rutigwanagiro ruru Ngai ni atumite tuiguanire. Mundu gwitwo Mwangi Ngugi agikorwo akiuga hugs it's well dear. Dorcas Wairimu agikorwo akimwira hugs mama, may his soul continue resting in peace. Na andu ni mathite na mbere na gukiumiriria mundu gwitwo Mirriam Wamuthungu ni ruo rwa gwitwo ni muthuri wake na makimwira makiri hamwe na Ngai aragithi na mbere na ukimuhengera thayo na nguririkania anniversary ya Wamuthungu kana Pastor Muthungu igagikorwo tariki 24 na ni Thursday na kuria andu magikorwo magikimuririkania ona kuma kwa nyarari ya Murang'a twakihoera Mirriam Wamuthungu thayo wa ngoro urio uheanagwo ni Ngai na nguririkanie agikorwo ndu subscribe wikorwo ugisubscribe na nigetha tugithi na mbere na gukura ne ngakwira no tugithi na mbere na kumenyithia maria marathi na mbere na gukunukana muno makiria guku nenda-ini cia ukinyaniria.